Yes, karibu sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a ngunyite ugeni na nyambe nguciokerie ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku na gukorwo githie na mbere na gukorwo kirera video citu iria tukoragwo tugigwikirira guku gwa mwena wa YouTube, Facebook ndumwe na TikTok. Na muthenya wa omuthi ni njamanitie na kanda kanda ikoretwo igitrendo gwa kahinda na wamirora uguo ni ngwiciria ni urona ni kanda nungarwe kanda tangitigithia yoikaine ta MC Jasso na aumite kuri gukundu kuikaine ta Olkalao na ni umwe wa aria maragikoretwo makihimbiria muti kwa mathaa maingi muno makiria na thorenda tumenye thutha wa gukorwo akihimbiria muti ri maundu makoretwo mahana ati ani tondire andu ni meyumiritie na njira nene no mbere ya macio mothe abe atugeithie atwire maritwa make nowe na kundu gwitwo Karau kuhana ta karibu sana. Thank you muno Nyarari. Wa mbere ni gugucokeria ngatho na gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kunduta Nyandarua na kundehe guku Nairobi. Gucokeria ngatho ni undu wa kuhe platform ino ya guku kwa Nyarari ni undu ngiumire Karau ndagiuka guku ni undu wa maundu magitiganite. Ni njitagwo MC Jasso mwanake wa kure Nyandarua uria uranyitite muti mathaa 100 ni undu wa unemployment kuni ucio ni wagi wa mawira kuri mbeũ njithi na ndanyitire mathaa 100 na gitumi giakwa kinene gia kunyita mathaa 100 tini nyone wira ni ati ni ngina yuthi aria matari na mawira mone wira koguo ni ona ningiethaga wira ri no ndagiethagira ona yuthi aria matari na mawira. Wow, ru we waiga we MC ni MC wake? Ni ndi MC wa magongona ni thia mauhiki-ini ni thiaga maroracio-ini no kwa kahinda ndikoretwo ngithie tondu ona kuria thiaga hihi ni wagikora ni gukoraga kwina maundu tofauti ni mawira maya maitu matiaga advantage na disadvantage wagikora ndiragitwo kundu ta Eldoret no ru wagikora Eldoret wona mbeca irio urarihwo ri waro urarihwo ta ringi ciringi 3000 koguo wahura mathabu maku ukona ni fair theri koguo ni ndi MC wa magongona ta mau no ndikoretwo ngithie magongona maingi no ndikoretwo ngithie magongona muno ni guteithia ni guteithia karihwo ri Jehova Okay, MC Jasso marito maku mothe magibande ni mariku to Jasso? Okay, marito makwa magibande ri Jasso riumite rito-ini riakwa ria gibande njitagwo Jassan Mwangi Kimani. Jassan Jassan. Ayo by the way ndio ndegwa ritwa ta riu. Ritwa riu ni unique muno. Ndarigwa nawe wi mundu wa mbere by the way. Ni ritwa unique muno na ni ngenaga ni undu wa uhoro ucio. Ati ni Jassan Mwangi Kimani. Wow, na ukiumite kuria Karau ni ku ciarirwo karererwo? Njarirwo Karau ngarererwo ku ngathomera cukuru nyingi wandu na gacenjia thukuru ni undu wa mitugo. Gacenjia thukuru ni undu wa gutiagaga tumaundu tatu no ti mitugo miuru ti ati ni mitugo ya gucina cukuru kana ki kanda yari njugi muno in fact kuria cukuru na ngithomera kuria ngirikia ngina kirathi gia form 4 ngithie ngioka ku Nairobi ngioka cukuru itagwo Aminiwa College ngithomera utangathi journalism ni mutangathi koguo mutangathi umwe muru muno koguo nikio ngikorwo ngigera to maundu turitu muno thiini wa muturire na riria ndakionira andu makiambi kuhimbiria muti Trufena ki andu ingi in fact ni meciririe ati ndanyita mutiri ni meciririe ndathi hari ndu wa ma challenge kana ki no ni ndathire hari ndu wa kiugo wagi wa mawira kwi mbeũ njithi na ndagithi haria ni ndu wa wagi wa mawira wa mbeũ njithi ri kaundu kau andu ni makoereire tari challenge no ti ati ni challenge no ni ta challenge no ti challenge koguo ni ndathire hari ndu wa attention ire ya andu tondu ndironaga andu manyita mutiri andu ni marathikiriria mundu uria muno riu nani ngitua matua makwa maguthio Olkalao town nginyita muti ni ndu wa attention ire yakwa ya unemployment nyone kana ni nguiguo. Ukiuga ni ukunyita muti na no nyende gukuria kiuria kimwe nguria atiriri ni gukoretwo gutari na mieke ya mawira muno hari mbeũ njithi na thutha wa taringi muiritu wikene ta Trufena gukorwo ki recognize thutha wa kunyita mathaa 72 ri ndweciritie no ukena undu ungi wa kuonereria ati mbeũ njithi matina mawira apart from taringi gukorwo kinyita muti? Ndeciritie kaundu kau mundu ugwitwo Nyarari na kaundu karia ndeciritie njuke na kaundu unique no kuringana na
uria ndeciririe ri kaundu kau ngiona gatikwererwo muno onokorwo ni kaundu unique gatikwererwo muno toria kaundu karia ka muti karoererwo nikio nie ndatuire matua makwa ma guthi haria muti-ini to niho attention ya andu ingire tondu andu ni mararia horo muno wa wigi miti riu ngikiona ni nguthi haria miti-ini ngoro ngiunyita niguo mugambo wakwa ukorwo kiguo ati ni kaundu kariku kau weciritie hi na ringi no wambiririo kiona gatigukwererwo na njira njega kaundu karia ndeciritie nyarari ndeciritie kaundu gakuoya tripod ngoro ngimihimbiria yenyewe tondu no igua nie ndi mwoi wa video koguo ni ndeciritie ati ni nguhimbiria tripod no ngiona kaundu kau gatikwererwo na njira iria ibatie tondu andu ingi ti aria mekite kothi iria njikite kana andu ingi ti aria makoretwo magithomera kiria thomeire riu ngikiona ni ngukorwo hihi ngiura njira hanini riu ngiona ekethi muti-ini tondu niguo wina attention ya andu ingi na ngirora thiini wa thenema na mbica iria haria wahimbirie muti ndonaga ni hari na tripod stand. Very true. Tripod yari kionereria kia uritu uria andu mageragira gukunja kaingi a content creators uritu uria mageragira me kuria field-ini na ya kiario gikionereria gia kuonania ati ni njikite mass and communications koguo kiario takionereria gia kuonania kothi iria njikite and by the way thutha waku gukorwo ukirikia uhoro wigie umemerekia kana course ya journalism and mass communication ri wanaruta wira taringi thiini wa media kenjuge ndutite online TVs no that is back to 2020 cigicoka cigithira koguo ndiri ndakorwo hihi ngithie media nene no ni ngoretwo ngikia application ciakwa no gagikora turagikia turingi gutiagaga tu maundu tatu no riu gwakinya handu riu mundu ageciria wiyambie we kuyaka we mwenyewe no taringi ugakorwo nduri na indo iria cia kwanjia no ni ndageretie kugura wantu ngigura tripod ta urakionire hau no riu gwakinya hau gakiremerero okay gutiagaga tu mathina tatu uguo ngwiciria we wokire kuhimbiria muti thutha wa mundu wikire ta Pastor Jimmy tukorwo akihimbiria na Pastor Jimmy ahimbagiria mathaa 8 koguo we cidire Trufena na mathaa 8 niki giki giacungiriria we uge nguhimbiria muti mathaa 100 ona ti 90 kiria giacungiririe nyarari witu ni riri ndugire tondu ndahimbiria mathaa 70 ri ni kuonania mbeu njithi ni ikoragwo ikiona wira na ihenya muno ngiona ndahimbiria mathaa 100 ri ni kuonania uritu uria mbeu njithi igeragira kuona mawira yani ni kuonania uritu uria yani ni kuonania njira iria youth mageragira magikona mawira ni kuonania uritu ucio nikio ndathire mathaa 100 hindi ria wari haria ri ukiambiriria ri niki kitariki kiathiaga thiini wa meciria-ini maku tondu ni wakionete taringi Pastor Jimmy uria akioereirwo nonete mundu gwitwo Trufena hindi yo niki kiokaga meciria-ini maku ukiambiriria kuhimbiria muti ucio kiria giokaga meciria-ini makwa hindi iria ndeciritie kaundu kau ri ni ndonire andu aria ni marathikiririo muno na kaundu karia marauga ri ni karoererwo na njira nene muno na ningiuria atiriri ni ndita jacu ri niki itangithie himbirie muti ni undu wa wagi wa mawira wa youth nyonere wira ho na chini ire yakwa ithutha ya youth ira matari mawira monere ho no riu gutiathiri uria ndendaga tondu wira nduonekire na thutha wa andu makiri na makiri gugiuka na ndina thina munene in fact muno thaa ici tondu andu aingi ni mareciria ni ndatuikire millionaire na kaundu karia tutanakinya hau ri ha ona utarikitie ri andu akuria karau moyagirira uhoro ucio uhana atia crowd yahanaga atia hindi iyo nigetha ukiginya ni kurikia mathaa 100 wa mbere gucokeria andu akuria Olkarau ngatho tondu ni manyitirie na njira nene muno nyarari andu a Olkarau ni manyitirie na njira nene muno na ni manyonirie wendo munene muno no gacagaca-ini gutikiagaga mundu uragiuka haria akage gwikia kiugo no riu ona age gwikia kiugo ri ukagia hinya tondu mundu uria hihi age gwikia kiugo kiria gwikia ri ugeciria hakiri ciaku cibati gukwira atiriri mundu uria akwirwo tondu ena wira no riu ugacoka ugeciria andu aria matari na mawira wa Rusi Hope thaa ici ri magwika atia koguo ukagia hinya ni undu wa undu uria no gakorwo ugithie na mbere no ukagia hinya koguo gutiagaga tuma undu 1 no andu akarau ni manyitirire na njira nene muno ndingia kuga uguo na marathimo thirikari ya Karau hihi ni ekinyirie haria wahimbagiria muti kana
nyarari ateti nĩ mokire na nĩ mokire na njĩra nene mũno no ona magĩũka harĩa maragia ũhoro wa politics matiakoragwo makĩaria ũhoro wĩgiĩ unemployment mũno no kũhutĩrĩria ũguo na support ĩrĩa ndagĩciragia nĩ ngũgĩa ndiagĩire koguo o nĩ mokire no gũtiathire ũrĩa ndendaga. Rĩu nĩ warĩkia mathaa 100 nĩ tuona nĩ woka nĩ woyo na wathiĩ nginya thibitarĩ thutha wa tarĩngĩ rĩu gũkĩrĩkĩrĩria kuma thibitarĩ rĩ nĩ ũndũ wa gũkĩrora ũgima waku wa mwĩrĩ rĩ maũndũ ma gũcoka mathiĩ atĩa he mũndũ tarĩngĩ weyumĩririe akiuga nĩ ngũkũhe wĩra kana nĩ gwĩka ũndũ fulani nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra at least ona mathaa marĩa ũrarũgamĩte hau at least nĩ akũ appreciate? Nyarari niĩ ndauma hau ndathiĩ thibitarĩ rĩ I was strong, in fact I was strong ndathire thibitarĩ na andũ akaraũ nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa manyonetie makiuga matikuma hau itokĩte. In fact niĩ ndiaikarire mũno thibitarĩ ta ũrĩa andũ angĩ maraikara atĩ thikũ ithatũ kana kĩ niĩ ndaikarire only 3 hours ngĩkĩrwo maĩ gacuba kamwe tondũ I was good na ateti andũ nĩ mayumĩrire kuga angĩ nĩ makũhe wĩra no rĩu ũgagĩkora ona arĩa marakiuga nĩ makũhe wĩra rĩ kana support rĩ matirĩ maria kuma rĩu ndakiuma harĩa thibitarĩ na rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ndĩnaguo mũnene. Na nĩ ũgeretie gũkorwo tarĩngĩ ũkĩ-reach out kũrĩ andũ arĩa maugĩte nĩ magũkorwo magĩkũhengera wĩra? Nĩ ngeretie ona gũkomathie inbox no ũgagĩkora gũtirĩ na respond ũgagĩkora ona ũrĩa wacokia aragĩkwĩra will talk na onakorwo nĩ will talk ũgakora hihi nĩ blue tick mũno ũgakĩona andũ kũmũforce tondũ nĩwe weyugĩire na kanua gake no ũgagĩkora aingĩ ao matirakorwo magĩcokia aingĩ ao na kĩndũ mekaga nĩ gũpost. Niĩ ndapostirwo mũno social media nginya nĩ andũ anene nginya nĩ maseneta na kĩ no ndikĩrĩ ndona kaũndũ. So ũkĩgeria nginya rĩu ndũrĩ wona wĩra rĩu ũcokereirie o wĩra-inĩ waku wa MC kana thaa ici nĩ atĩ ũreka? Thaa ici tondũ wĩra wa MC gũtikĩrĩ no kũrĩma ndĩrarĩma wantu harĩa ndona gĩbarũa ngagĩthiĩ no ũgagĩkora ndĩna ũritũ mũnene mũno tondũ andũ kũrĩa ground matirakuerera ũrĩa gũbatiĩ tondũ ona ndũrona mawĩra tondũ andũ mareciria wĩna mbia rĩu areta ũrĩa ũtarĩ mbeca rĩu tondũ mareciria ndagire mbeca nyingĩ mũno rĩu ũgakora ndireterwo gĩbarũa. Harĩ na message ũkũndũmĩire rũcinĩ na ndakorwo ngĩmĩkĩra harĩa ũguo mũtambo-inĩ wakwa wa Facebook and it was a very emotional story ũgĩtarĩria ũrĩa andũ marakwerera kũrĩa mũciĩ marera tarĩngĩ nĩ waheirwo mbia ihinda rĩu ona thaa ici ndũrahota gũkorwo ũgĩikara mũciĩ tarĩngĩ no ũtwerethere nĩ atĩa rĩu gũkoretwo gũgĩthiĩ nginya ũrakorwo ũkiuma mũciĩ? Kĩrĩa kĩratũmire ngorwo ngĩamba kwehera gĩcagi kĩrĩa gĩtũmire nyambe njeherere gĩcagi in fact nĩ atĩ andũ kũrĩa gĩcagi nĩ ũrakora nĩ maroka na njĩra nene mũno nginya gũkũhoya ũteithio no rĩu ũkagora no wende mũno kũmateithia no ndũrĩ na ũhoti ũcio rĩu ũgakora mũndũ ũcio hihi ona ũkĩendaga kũmũteithia na ngoro yaku rĩ ũgakora nginya kwĩna atumia angĩ maroka magakwĩra nyitithani na mũnene fulani mwana wakwa nĩ arwarire kana he mbeca cigana ũna no ũgakora ndũrĩ na mbeca iria no rĩu makona tarĩ kũmaima ũramaima no kũmaima nĩ atĩ ndirĩ mbia ndiakorirwo yani ngĩgĩa mbeca harĩa. Ndwakorirwo ũkĩgĩa mbeca nyingĩ? Okay, he kĩndũ wonire kuma tarĩngĩ he thikũ icio 4 icio warĩ hau mũtĩ-inĩ? Nyarari ndingiuga atĩ ndionire na kĩrĩa ndonire rĩ nĩ gĩacangirwo nĩ andũ ndonire ciringi 32,000 no he ngiri icio 32 rĩ nĩ ndarĩ na andũ sound mokĩte harĩa na harĩ na andũ makĩrio hau ũguo background nĩ ndakĩrĩhire sound na ngĩgĩtigwo nginya mathirĩ mao na ngakĩhoka no ngũkĩrĩha Ngai akĩhe wĩra na tũmaũndũ tũrĩa twagĩthiagire ũguo tũgĩthianga nĩ ndatigirwo na ciringi 4,000 mbere na thutha na he ciringi icio 4 rĩ nĩcio ndakorirwo ngĩoya fare ya gũthiĩ harĩa na harĩa hau ndĩragĩtwo ũgagĩkora nĩ ciathira. Pole sana na nĩ tondire by the way nginya story yaku nĩ yakorirwo ĩgĩthiĩ mũno nginya Kameme ngĩkorwo ngĩona nginya Baby Top akĩarĩrĩria ũhoro ũcio na akiuga ona thirikari nĩ batiĩ gũkorwo hihi tarĩngĩ ĩgĩkũ-recognize nĩ tondũ ũraumĩrire wĩta njamba gũikara thikũ 5 hau ũguo rĩ it was not a joke of which I believe ndwarĩaga na ndwanyuaga. Very true. Maybe hatirĩ ũndũ ũngĩ wa happenire apart from rĩu
gukorwo riu no wakinyire maundu hau? In fact jarari kiria kia pendire haria kindu thaici ngiuga ati kinene giathire na mbere. No 100 hours of pain, 100 hours of hunger, 100 hours of yani kuima toro. No ona ndi hingite uguo wothe gutiri undu ona umwe wathire na mbere. Wakorwo gitariria wonire ciringi 32 taringi he mundu wi hau taringi no igi atiriri uraiga ndonire mbeca no wonire ciringi 32 taringi no ukorwo wathiete hau tari njira ya guthukuma ugetha mbeca kana? Niĩ ndiathite hau ita njira ya guthukuma, niĩ ndathiite hau ita njira ya gwetha wira. Na toni ndethaga wira, ndethagira ngina yuthi aria ange matari mawira wira. Koguo niĩ ndiathite haria ati gwetha wira. Aca, gwetha mbeca, niĩ ndiathite gwetha mbeca. Ndathiite kwiyethera wira niguo wira ucio ri no hote kuhuthira platform iyo kuhe ayuthi ange meyethere wira, meyethere mbeca na platform teyo. Koguo niĩ andu manyite muno haha, niĩ ndiathite haria gwetha mbeca. Tondu ona kuri ona andu marakingura inbox magakinjira ndwarihire mundu fulani, ndwarihire mundu fulani, he mundu fulani wari haria wekire undu fulani ndwamurihire. Ndimwire atiri nie madiri na bia, na ndiri na bia, na ndiri na bia. Na mbeca iria ndonire, in fact ona ndari handu acio sound ni ndatigirwo na mbeca ciao ciringi 7,000. So wina thiri wa andu wa ciringi 7,000? 7,000 ucio ni mundu tu wa sound. Koguo acio angi no aria agucokeria ngatho kiki na aria marakingura kana angi hena angi ngina marakinyanika kuria mtandao makauga ndiakimarihire. Riu no nyende ndimerire haha koguo kwa Nyarari ni ati nie ndiri na mbia na nie ndiathiite haria guthukuma, ndathiite haria gwetha wira. Andu acio maraiga andu amarihire kai mwari na kiriko mukajadiria na ndaheo mbeca ni ngamuriha kana? In fact ni Nyarari ndathi haria ri andu niyo mayambiri kwirehe hagiuka andu wakora ni hoka aini ni mambia kuina, wakora ni hoka ma comedians hau ugitheka thekia andu no ti ndametete niyo merehaga. Riu ndagiciragi no ku volunteer marakika atia no kwirutira marakirutira ni undu wa boy chawda akione wira na tondu ona matikire na mawira. No riu agikora ni marakiaria maundu matabatie kuringana na ritwa ria Jasu. No ndimere atiri ti wega gwika uguo tondu nie hatire handu twakiranite ati okay ingikona kindu ri mundu ni agicokaga muhuku akakihe mundu ri ugagicokia ngatho ri na nie ndikiregete. No riu guthi kunyanika ri ati kuuga ati ndikurihite ri menya biu nie ndire mbia. No nyende taringi ukorwo kiariria thirikari ya county ya Nyandarua ni Nyandarua tondu ni kuria Karau hi ukorwo ukihoya wira taringi ni kuri governor kana utongoria o wothe ukorwo kiariria thirikari ya county yaku uhoye wira na taringi hihi ciugo iria ungienda kuhengera atongoria? Thirikari ya gwitu na atongoria gwitu mambiriirio ni governor wa gwitu Keri Badirisha. Nie no ndimuhoye nione wira kana support yo yothe tondu no njage wira hihi no ingigia support yanyu hote kuigurira indo ciakwa ta kamera, hote kuigurira indo ciakwa ta gathimu kega kanyamu ingioyaga nako content kana hote kugura kanyamu kangindeithia thiini wa muturire wakwa kana kaundu ingiambia thiini wa muturire wakwa no kuoneka capital kanini no ngene muno. Wake no njire Methu ni murata wa Nyandarua, andu othe a Nyandarua onake agikorwo ena kaundu angindeithia no andeithie na no ngene muno na no njigwe kenete muno na no njokie ngatho muno ndiambiriirie ndiukiritie tondu no huthire platform yakwa ita ya guteithia mbeu njithi na wacio magateithika na platform makao maria guteithia andu angi. Korwo hihi ni kuonekire mweke wa wira ri kuoneke mweke o wothe wa wira ni ta wira uriku ungiendire kana ungienda gukorwo kiruta? No nyende kuruta wira photographer, no nyende muno ucio na niguo ingienda muno kana wira ungi ni mundu urenda wira ndaugaga ni wira uriku arenda. Koguo wira ungi o wothe ona kono kuhata ku bata ni nyone gia kuria, nyone gia kwihumba na nyone gia gugiteithia andu agwitu mucii kana kaundu kana nyone kaundu kagi tubesa twakwambia kaundu ingiambia thiini wa muturire wakwa. Jaso ni uri family? Ni ndire family, ndire family na wagikora no maundu maya ma miethere-ini ugakora family ni yes ni urenda family no ugagikora nduri stable
nduri stable yani ya ukona ona wakirehe mundu hau akuria thina ukona there is no need urehe mwana wene hau ari thina na nikio ndirageri kwijika kamuo ni undu wa tumaundu tatu. So in short, you are single? I'm single. Single and searching or single and staying like that? Single and searching ndakigia besha kana ndaki muturira wakwa wakiagira. No wendo atakiri besha? Ni wendo ti besha. You deserve to be loved. You deserve someone. Very true. Riu mundu no areke tumibango twake ti ati ni kwenda itangienda kwendwo no nyende kwendwo no nyende kwendwo muno no riu gagikora ona ngiendanaga ri ndiri stable na ndingenda kuona mwana wene akiria thina hau ni undu wakwa. Mwana wene angiuke yakite na kindu giake Kiuria kiu ni kirito muno nyarari. Mundu aguka yakite na kindu giake no njugire ati no kuga ucio ni arenda gukuiga arenda kuiga no harito he muno no riu ingiuga atiriri akorwo ni mundu uroka yakite na kindu giake ri no kire ati anjire Jason ni ndirenda gusupport nguigire kawira fulani na wikurie kuma hau no ti ati ni oke anjige gwake nyumba ndirio mwanake munini. Okay. Andu akuria Nyandarua na ungenda kumera atia na muno makiria andu akuria kwanyu mucii? Andu akuria Nyandarua ingenda kumera ndi ndakenire muno ni ure mweyumiritie na ni mweyumiririe na njira nene muno na to nginya ku support na mbeca tikio ati kuga ni ndacokia ngatho ndacokiri ngatho ni undu uria monanirie kwirutira kwanyu tondu ni mwatigire mawira manyu ni mwatigire mabiacara manyu mugika kunyitirira muthenya ucio na ngagicokia ngatho ni undu wa uhoro ucio. Koguo ni undu ingimwira ni ati Ngai wa moya murathime na ona uria wa ni supportire Ngai wa moya murathime. Amina. Jason ndiramenya thutha ucio ri ona thutha waku gukorwo ukihimbiria muti ona to muthi he mundu nyuma kuona ahimbirie muti haria Juja ni hari na andu aingi muno makiria na muno makiria mbeu njithi Gen Z ni makoretwo makihimbiria miti na riti nene na ugacoka ugakora mundu no tarugano taru rwaku ndanateithika kana undu uria arenda gukorwo akihingia ri okay yes ni ahingia mathaa maria kwenda kuhimbiria muti no target yake kana undu uria arenda kuhingia ndunakorwo ugikinyanira ni aingĩ nĩ makoretwo meri situation-inĩ ta yaku. Tarĩngĩ ũngĩenda kwĩra mũndũ ta ũcio atĩ mũndũ wahĩmbĩirie mũtĩ mathaa maingĩ agĩte toro wake na hatirĩ ũndũ wacokire kũhanĩka thutha-inĩ? Ũndũ ingĩenda kwĩra mũndũ wĩ harĩa wahĩmbĩirie mũtĩ na arĩ na kaũndũ endaga akaiguo ni ati ni ekire wega muno ni kwiyumiria tondu kwina andu ingi muno me haria thiini mendaga matangihota kuthi kwanirira kaundu ta kau endaga kwanirira tondu ta nie hakwa ingiuga nie ni ndarugamiria andu ingi muno aria me miciini yao maigite maratathi ndiro maigite ona athomu no matingihota kumira haria kuga matire na mawira koguo mundu wi haria no ndimwire ona akorwo ndwateithikire no ndu wothe umenye ni wateithirie andu me haria mucii na ndugakue ngoro tondu Ngai no agoka. Mbeũ njĩthĩ tawe aria matari hihi na mawira aria maikaraga uguo matari na mawira maikarite o mehokete Ngai acio no ukwenda kumera mbeũ njĩthĩ aria me hau ri ingimera ati mwĩyũmie na mutikage kuhuthira ndawa cia kurebia tondu ona ithuĩ ũkĩona tũkĩrũgama harĩa mĩtĩ-inĩ rĩ ti atĩ nĩ hinya witũ nĩ kuona nĩ tũtihũthagĩra indo ta icio tondu ndũngĩkorwo wĩna hinya ta ũcio ũkĩhũthĩra ndawa ta icio. Koguo ona wakorwo wĩ harĩa rĩ ndũkagerie kwĩingĩranĩria na maũndũ ta mau atĩ tondu nĩ wagire wĩra tondu nĩ wekire atĩa we wĩhoke Ngai na maũndũ mothe mũtũrĩre nĩ ũkwagĩra wĩhoke Ngai na wĩhoke nĩ gũkwagĩra na ndũgecirie mũno tondu the more gwĩciria the more kũgĩa depression. Ona ithuĩ ona tũrĩ o gũkũ nja rĩ ona ithuĩ no tũrageria kwĩyũmia ona mathĩna marĩa maragĩtubuata ũguo rĩ no tũrageria kwĩyũmia. Na nĩ weka wega nĩ kũhutĩrĩria ũhoro wĩgiĩ depression. Harĩ mwanake ũrani textaga mũthenya wa ira akanjĩra nĩ akinyĩte mũico na ũndũ ũrĩa rĩu wĩ meciria-inĩ make no kwĩruta muoyo ũcio tu noguo ũndũ ũrĩa ũtigarĩte na wageria kũmũchunguza ũkaigua agĩkwĩra o ũndũ ũrĩa areciria no ũhoro wĩgiĩ kwĩruta muoyo wakora mũndũ ũcio ena thĩna wa meciria na ndarĩ ũndũ arona ũtigarĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Tarĩngĩ mũndũ ta ũcio ũrona araigua nĩ akinyĩte mũico rĩ nĩ kiugo ta kĩrĩkũ ũngĩenda kũmũmĩrĩria nakĩo? Mũndũ ta ũcio ũkinyĩte mũico na nĩ mũyuthi kana ithe akorwo ti mũyuthi no nyende kũmwĩra ũkinya mũico rĩ
ati uge ni ukwiyuraga ri tikio kihonia Yeah, sure. tikio kihonia gya kuga ati we yuraga ati mathina ni mathira in fact ni mathina maingi warehe thiini wa family yanyu koguo ni undu ingikwira ni ati ndugakinya mwisho tondu kwina andu mena mathina guku nja nginya gugukira we kwina andu mena mathina manene nginya kungira nie no marageria kwiyumia koguo ni undu ingikuumiriria ndita Jasu na thina uria ndinaguo ni ati ndukagerie gukua ngoro wihoke Ngai na umenye muturire waku ni ugucenjia. Wow. Jaso tarigi mundu wi haria no wende kwaraniria nawe ri hihi no wende tarigi gukorwo tarigi na wira angikuhengera ona ngoro to ucio wa photography o wira ungi wothe tondu iga nduracagura wira angigukinyira atia namba ciaku cia thimu social media handles ciaku ni iriku? Social media handles ciakwa ni guothe nditaga MC Jasu. Facebook, TikTok, Instagram, hado hothe ni MC Jasu. Na ungenda kuhurira thimu no uhurire nayo 0740 941 424 0740 941 424. MC Jasu kila mahali, Facebook, TikTok, Instagram, Twitter, YouTube, kila mahali. MC Jasu. Inbox hana atia thaa ici by the way thutha wa kurikia uhoro uyu? Inbox eho andu ni ingi muno na andu aingi aria maraka inbox ni aria marenda guteithio tondu ni marona ta ndirateithikire niguo ndimateithie koguo inbox yakwa ni kihite muno no ugagikorwo na okingihaga kuri ona andu angi mari ku inbox ni ya gukunyururia gutiagaga no ugakiuga acio ni aria mena mawira mundu agiteithikire tene koguo andu aingi aria me inbox ingiuga 99% ni aria maranjira wateithika ri turirikana ithuĩ twĩ gũkũ thutha na waturirikana rĩ ona muturire witũ nĩ ũgũcenjia ũrĩa waku ũracenjirie rĩu ngakĩmera atĩrĩrĩ ona ni wakwa harĩa ũgũcenjeria rĩ nĩ ngũ make sure atĩ onao nĩ magĩteithĩka. Aya marakunyũrũria marakwĩra ciugo ta irĩkũ ũguo? Aya maranyũrũria maranjĩra in fact ona kaũndũ ga kũmakania ingĩ nĩ a gwitũ mũciĩ tarĩngĩ kũu gĩcagi gwitũ ũgakora he mũndũ ũragĩkora Jasu nimekupea 2 years pato na depression ukufe tutakuzika tu. Ona in fact nao aingĩ muno ona ngina messages ciao kona ndũ gũtinda ũkĩhingũra kwao mũciĩ gwitũ mũciĩ itũra rĩa gwitũ na ũgagĩkora tarĩngĩ andũ aingĩ muno kwa Sara atakwa ũgakora nĩ maranjĩra we venye ulienda kufanya hivyo ulifanya tu ujinga bro afadhali hata ungeenda juu bro umejiletea depression utakufa tu tumekupea 2 years tutakuja kwenye kukuzika ndio uko na mũndũ ũcio ndarakumiriria yani mundu ucio angare ni ta andu mendaga okue riu kaigua cokete thi muno na kaundu kau gakanjokia thutha tondu muthenya wakwa wa mwisho kurikia ri ndi ithaa ria 91 muturia ndanyitete ni wokire njuki wokire njuki na njuki icio ndiarekirio na cia ndatha cia ndathire guku guo matu-ini itamenyaga njuki icio ciaumite ndiuga kuria ciaumite na ni ndiracokeria mundu itagwo Kasava ngatho haria Olkalao na mundu ugwitwo Shakila ucio ni acio nio mathondekaga kuria kwa Red Cross Shakila na Kasava ni ari security wakwa wa utuko na muthenya na police station ya Olkalao ndimicokerie ngatho nao tondu na borithi icio ni magiukaga hau magakindora utuko magakinjigire security koguo njuki icio ni ciokire na Kasava akiruta wira munene muno wa gucihura na ndum na ndiarekirie muti ona kungiatwikirie ata ndaugite ndikurekia muti ucio we riu wiciragia njuki nacio ciaumite na ndi ciragia njuki ni gutumwo ciatumitwo no arogia akiria muturire wakwa no riu Ngai ni munene tondu citiakindathire muno tondu ngimenyete guthua koguo uria agitumite akimenya ni menyete guthua ni menyete kurathwo ni njuki in fact ciandathire matu na ndiakiumirire na ngagikena ni undu wa undu ucio tondu ndiumire hau ndi mundu muguraru. Okay, sawa. Do you regret hugging that tree for all those hours? Ndirarigireti no muturire wakwa uria urari hau thutha tiguo ri thaa ici tondu muturire wakwa riu uria urari hau urituhite riu maita 10 moria urari ho tondu ni uracemania na andu ingina ukubara magakumenya magakuhoya mbeca magakuhoya mareciri wi millionaire no ni
kwaria mani ndire millionaire ni in fact ona ni uteithio wanyu ndiretha na andu ingi ni maramaka muno maigua ati ndire millionaire tondu mareciria ndathire haria andu aria monire haria meciragia ati andu acio mokire kuhothera na ni matiokire kuhothera mokite o kunyitirira ni undu wa mugambo wakwa iguo koguo ndirigiritaga tondu andu aria aingi mangoraga inbox ri ni manjiraga ni wekire wega muno ni gutwaririria tondu twi guku muci koguo mundu ngina ni arauga ni thomete miaka ta 10 ndire ndona wira no ndire ndagia courage te we wathire ukehinga toro waku ukehinga kuria ukehinga maundu maingi maku ni undu wa andu ta ithuĩ na ugagikora angĩ ngina ni maragucokeria ngatho magikwira ũrathimũ aciara kumwereire uhoro ucio na njĩra hana atia in fact Nyarari-inĩ ndaumire mũgũnda kũrĩma ndathondekagira mami witũ mĩtaro ya waru na ndauma hau hwainĩ ndarĩa ranji ngĩthiĩ Karau ona matiamenyire kũrĩa ndathiĩ kũhũrĩrwo mahũragĩrwo thimũ mũthenya wa gatatũ muthenya wa kana makinyona Kameme TV makionanga kaundu kau ni serious makiona ndanyitire muti no ni moereire kaundu kega na makinjira ndiumie tondu ngai uria mahoyaga ri ni akuigua ni mamwire mokite hau ni mokire muthenya wa niguo ndikie ta rucio ni mokire tondu muthenya ucio ndikie ta rucio ni gwokire andu ta 1,000 ndimete ta 1,000 ya ta 1,000 plus tondu muthenya wa ngiru gwokire andu ingi piu muthenya wa mwisho ni gwokire andu makiri na makiri ona ngirora clips yakwa haria guo kwina ngina andu angi mapostaga cikagia ngina 1.2 million oga andu ni meyukirie ngina angi online ogo aciari akwa ni makenire ni undu wa uhoro ucio wafiririe atia riria wonire hi muthenya ucio wa mwisho uri andu mokite na njira nene ni ndakenire muno ni ndaiguire ngoro yakena na ngiona kaundu karia ndirekaga ri gatigukorwo gakiurira na gatigukorwo gakiurira thi tondu andu ni ungiona andu mokite ni kuona ni kaundu kau ndiraria ri ni kaundu karahutia andu na ni kaundu karahutia ona andu kana mundu wa family yao mundu agakiuma na ikuru akauma ku agoka kunyitirira na mahoya na kunyitirira ona appearance ya andu acio to huthu. Wow, thank you so much Mũndũ witwa MC Jason na ngakikuwish all the best na ngakihoka ona thirikari ya county ya Nyandarua ri ona ndi gukigwa ihoya riu ria ya nä kå igå ihoya rä u na no nyende ona tå kä rä kä rä ria å andu a Karau we thaa ici ndå rä millionaire nawe å rahoya wä ra o ta å rä a nao marahoya wä ra andu a Karau ni no nyende kå mwä ra atä mwacemania nani ni ndimå girä ti kå hå ra nani mbica tondå mbica nä må rakä hå ra nani wega proper na to Karau nä kå ndå kå ingä må no ona ngina ona ngina angä kana gå guo ri no ndagicemania na andu marakihura nani mbica ona acio mahurwo nani mbica handå tagwo Githurai thengio muno na ndiragiria mbica ni mbica ndingigiria no mumenye Jasu ni aretha wira ona okorwo ni wa mukawa kana okorwo ni wira uriku Jasu ni aretha wira. Well, thank you so much, Jaso. Wishing you the best na kehoka Ngai ni agukuririkana na ni agukuhengera wira. Maririkanie namba yaku tukirikiriria na hii tariki ungikorwo wina kaundu ngienda kuwira andu aria ri unaweza waambia. Namba yakwa ni 0740 941 424 0740 941 424 no ngenda kunyitirira hau guo ka mpesa irehaga Christopher ndirehaga Jason irehaga Christopher oguo ni undu ingi mwire ati Ngai wa mwathi na mbere na kumuhe thayu wa ngoro mwiri undu mwana meciria. Thank you so much mwiriri ucio oikaine ta MC Jaso aimete kuria go kundu kuikaine ta Karau kuria ni county ya Nyandarua na ni umwe wa anake aria maragikorirwo makihimbiria muti mathaa maingi muno akorwa kirio kihimbiria muti mathaa 100 na wakiigua kuria oguo uri andu magikoretwo magikinya no undu akwendaga mumenye ni ati ndakorirwo akiona mbeca ni tondu ndathiete hau wira na koguo andu mutige kumunyururia angi mutige kumwira ciugo njuru munyitei ni tondu athiete kuhimbiria muti hau akionania uria ayuthi kana mbeu njithi matari na mawira and so ni wega tuthi na mbere na kumunyitirira angikorwo wi hau no munyitire namba yake ya thimu iyo agikorwo akiheana hau na niwe njikirite hau screen-ini yaku na agikorwo wi hau na wina wira
no ukorwo ugikinyira mundu gwitwo Jaso umuhe wira o wothe areka we ndaracagura wira no career yake ni ya umemerekia kogwo he is a good photographer ni gwakorwo agitutariria ko agikorwo hau ni wenda photographer he is here you can have his number na taringi no ngoro ndurabatara photographer ri no muhe wira uria wothe winaguo. Thank you so much. Ni njitagwo Nyarari ya Murang'a ni ngatho cia mwanya ni gukorwo kinyitanira na ithuĩ. Till next time, bye bye.